kitu gitagwo fact versus divine power. Amen. Kihoto hĩndĩ gĩkũgiginyana na hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Amina. Fact. Amen. Kihoto. Amen. Kihoto. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa kihoto kĩagwa kĩharo, wakati kwa uwaja na hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai, na nguvu ambazo zatoka kwenye kiti cha Mungu, ndĩrenda tũrore gũthiaga atĩa, nataka niangalie inaendaje na kũrigagĩrĩria atĩa, na mwisho inakuaje. Mũini wa rwĩmbo koina atĩrĩrĩ, mwimbaji akaimba akasema atĩ Daudi mageganĩire kĩharo na Goliathũ. Daudi wakaangaliana na Goliathi. Warĩ ũhoro wa kũgegania mũno, ilikuwa jambo la ajabu sana. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi, wakati Daudi mageganagĩra awali kaangaliana kĩharo katika uwanja, nyonaga Goliathũ aragia kĩhoto, Goliathi alikawa akiongea ukweli, na akiuga atĩrĩrĩ, na kasema hei mũndũ, lipeni mtu, nengerai mũndũ tũroe nake, leta mtu tu kama menene na yeye. Na Daudi ũkĩamũrorire rĩ, na Daudi ukimwangalia arĩ maita makoma matandatũ, alikuwa mara yangu kama 6. Koguo aragia kĩhoto, kwa sababu alikuwa anaongea ukweli. nengerai mũndũ tũroe nake, leteni mtu tukaangaliana. No hĩndĩ ĩrĩa Daudi okire rĩ, lakini Daudi alipokuja agĩũka akuĩte hinya wa Ngai, akaja kama amebeba nguvu za Mungu, kĩhoto ayuni ukweli wa Ngai na nguvu za Mungu. Watu makĩrorera, watu wachakaangalia, mbona leo gũthiĩ wale ambao litaendelea. Amen. Amina. Leo hĩndĩ ĩrĩa kĩhoto kĩario, wakati ukweli uliopo unapoongewa, nĩ kuonekaga tarĩ ũira wa makũrerwo, inaonekana kama ndio ukweli kabisa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrwo atĩrĩrĩ, wakati unaambiwa ũgũtũra ploti, utaishi kwa ploti, wĩna ciana 3, ukiwa na watoto 3, nĩ ũkaima hihi kũu, utatoka kule kweli, ũkũmarerera kũu, utawalelea kule. Nĩ kĩhoto. Ndio ukweli ambao uko. Lakini kĩhoto kĩario guo, ukweli ukinenwa vile, he ũndũ ũngĩ gũthiaga na mbere, jambo lingine endelea. Nĩ kũrĩ hinya wa Ngai, kuna nguvu za Mungu wĩtagwo divine, ambazo zinaitwa nguvu za kipekee. Hau gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai he hinya umaga ho, pale katika kiti cha Mungu kuna nguvu ũrĩa ũkaga kĩharo koiga atĩrĩrĩ, na kuja kuwaje nasema thĩ ĩno yothe kwa dunia yote nĩ ya Jehova, ni ya Yehova, na kĩrĩa kĩrĩ kuo, na ambacho kiko kĩhoto wĩ ploti nĩguo, ukweli ulioko ni huo, na gũkoneka biũ biũ ndũngĩhota kũmarerera kũu, na inaonekana ndugu hizi walelea pale, na gwakĩrwo gũtũra ũguo, inasemekana ini utakuwa vile, na gwakĩrwo kwenjerwo buĩ kũu, na kwa katika utanyolewa na nĩ kĩhoto, na ni ukweli ambao no ndoka mwena ũyũ ũngĩ, lakini nikija upande mwingine, handũ hanjĩraga atĩrĩrĩ, kuna mahali ambao nakuina thĩ ĩno yothe ulimwengu wote nĩ ya Jehova, wa Yehova, ona kĩrĩa kĩrĩ kũu, hata chochote ambacho kiko, gĩtũitwo gũkĩrũgama, na kata kauli kusimama, ũroneka ũtarĩ na kĩhoto, ambao anaonekana kama mwena ũrĩa umaga upande mmoja kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova, kutoka kiti cha Yehova. Amen. Amina. Tũhingũre 2 Kings. Wacha tufungue Wafalme wa pili. 2 Kings. Wafalme ndio wa pili. Chapter 13. Mlango ni 13. 2 Kings chapter 13. Wafalme ni wa pili mlango ni 13. Tuigue rugano rũrĩa rũgũtũruta. Tusikie mambo iko hapa ambayo itatufunza. Ũhoro wa kĩhoto rĩrĩa kĩramenyana na divine power. Mambo ambayo ni ukweli angaliana na nguvu za kipekee. Na kwa maũndũ maragio makoneka tarĩ kĩhoto. Kuna mambo ya neno yanaonekana kama ni ukweli. Na ni haki ambayo ni yanaonekana kama ni haki. Amen. Amina. No ũngĩtĩkĩra gũka mwena ũyũ ũngĩ wa hinya wa Ngai, lakini ukikubali kuja upande mwingine wa nguvu za Mungu, no ũtorie kĩhoto kĩu, utashinda ule ukweli. Amen. Amina. 2 Kings chapter 13 verse 14. Wafalme wa pili 13:14. Karogano toi muno. Hadithi ambayo tuelewa sana. Ona nĩ tũinaga rwĩmbo tũgakiuga, na hata tuimba wimbo twasema gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha, kifo cha Elisha kikakuwa hofu. Amina. Haleluya mũthamaki aiguire Arwaberia kurira gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩa makirie nginya mũthamaki. Haleluya mũthamaki turore hau, tuangalie pale. Haya, ni athamaki wa kerĩ mũrango wa 13 tuthomere 14. tuthomere tuigue. Na rĩrĩ Elisha akĩrwara mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga, nake Joashu
Muthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra akiuga woi baba niwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, woya ũta ona mĩguĩ. Nake agĩkĩoya ũta ona mĩguĩ. Nake akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra dirisha ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmĩhingũra. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata. Nĩ ũndũ nĩ ũkahũra Asuriata o kũu Afeki o nginya ũmanine biũ. Amen. Turudie pale. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata. Nĩ ũndũ nĩ ũkahũra Asuriata o kũu Afeki o nginya ũmanine biũ. Tukafikishe pale kwanza. Tukasikia hadithi tujua sana habari tuelewa kabisa. Habari ya nabii Elisha. Maandiko matwĩra atĩrĩrĩ. Nikatuambia vizuri. Nĩ harĩ mũthamaki wetagwo Jehoashu. Mfalme akaitwa Yoashu. Na nĩ kwarĩ na mũnabii wetagwo Elisha. Nabii Elisha. Ũngĩthoma maandiko nĩ gũkora rĩrĩ. Ukisoma katika maandiko utakuta. Gwakoragwo na mũthamaki wa hĩndĩ ĩna. Ya kwamba kana mfalme wakati fulani. Mũthamaki rĩ. Akiwa mfalme. Mwana kwĩna mũnabii ũmũnyitĩrĩire. Upande huku kuna nabii ambaye mshikilia. Kwa maana kwa mũnabii Jeremiah. Kwa mfano kwa nabii Yeremia. Nake mũthamaki arĩ Nebukadneza. Mfalme akawa Nebukadneza. Nĩ kwarĩ na mũthamaki wetagwo Daudi. Kukakuwa na mfalme Daudi. Mwana wake akanyitirwo nĩ mũnabii wetagwo Nathan. Upande ukashikiliwa na nabii Nathan. Ũngĩthoma kana gũkora kwarĩ na thamaki na nabii. Ukisoma utasikia kwa na mfalme na manabii. Mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa athiĩ mbara. Ili mfalme akienda kwa vita. Mũnabii akamwĩra kana nĩ ũkũhotana kana ndũkũhotana. Nabii amwambia kama utashinda ama utashinda. Hĩndĩ ya Jehoashu rĩ. Wakati wa Yoashi. Nĩ kwarĩ mũnabii ũcio wa etagwo Elisha. Kwa nabii Elisha. Rĩu rĩ. Sasa mũnabii ũyũ rĩ. Nabii huyu. Maandiko makaiga akĩrwara. Maandiko sema vizuri akagojeka. Mũrimũ ta wa gũkua. Ugonjwa wa kifo. Hĩndĩ ĩrĩa Jehoashu aiguire mũndũ ũrĩa mũnyitagĩrĩra nĩ arenda gũkua rĩ. Wakati Yoashi alisikia mwenye anamshikilia na kufa. Akĩhũra ngoro. Akawa na hofu. Agĩgĩteng'era kwa Elisha. Akakimbia kwa Elisha. Mũciĩ gwake. Nyumbani kwake. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akamwambia, woi baba. Ole wangu baba. Nĩgũkua ũrakua rĩu. Unakufa sasa. Nĩgũthiĩ ũrathiĩ rĩu. Unaenenda sasa. Nĩwoimagara. Umeenenda. Na nĩ ũrarĩ ngari cia ita cia Israeli. Wewe ndio ulikuwa magari ya vita Israeli. Gwĩka atĩa? Nifanye nini? Amen. Amina. Mũthamaki ũyũ Jehoashu. Mfalme Yoashi. Nĩ kũrũgamia rũgamirie kĩhoto kĩrĩa kĩroneka wega. Akasimamisha haki na ukweli ambao ulikuwa. Na nĩ kĩhoto kĩarĩire wega. Ukweli ambao ulikuwa sawa. Atĩ wewe nĩ gũkua ũrakua. Ya kwamba wewe unakufa. Mwerekera wa kana hope yakwa nĩ gũthira rĩu ĩrathira. Tumaini langu unadidimia. Mwana wewe nĩwe tũrarangagĩria mũno. Bwana wewe tulikuwa tunaongea na wewe. Wewe nĩ ũranyitĩrĩra mũtũrĩre witũ. Wewe ndio ulikuwa nguzo ya maisha yetu. Akasimamisha haki na ukweli. Amen. Amina. No rĩrĩ. Lakini harĩ haraka mũno. Hapa ndipo maridadi sana. Akimwĩra atĩrĩrĩ. Kamwambia hivi. Nĩ waria wega. Menena vizuri sana. No rĩrĩ. Lakini. Amen. Amina. Oya mũguĩ nota. Chukua mshale. Oya mũguĩ. Chukua mshale. No waria kĩhoto mũthamaki. Umenena haki mfalme. Na nĩ mabiũ niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na ni vizuri mimi naangamia. No rĩrĩ. Lakini. Oya mũguĩ. Chukua mshale. Hingũra dirisha ya irathĩro. Wafungua dirisha. Ũrekereria mũguĩ. Wachilie mshale. Jehoashu ndaranyita. Yoashi apati maneno. Niĩ ngũkũreheire kĩhoto mũnabii. Mimi nikakuangalia kwenye Mungu. Ngũkũreheire fact wega mũno. Nikakuletea hata Elisha akimwĩra oya mũguĩ. Elisha akamwambia chukua mkuki. Hingũra dirisha. Chukua mshale, fungua dirisha. Rekereria. Achilia. Mũnabii
nabii. Hadi no kaida koni. Hapa sijakuja mchezo. Kurathukia megue ogwo hali ratharukie kone to ora to inini muno tu. Akuachilia mshale vile wananiambia Niende muthamaki. Mungu raisa nini Kau gathako ndigukite guthaka. Si kuja nicheze. Kau ndathakite muno ndikahe. Pale nilicheza nikiwa mdogo. Munabii akimwira oya mugue. Nabii akamwambia chukua mshale. Hikora ndisa irathiro. Fungua dirisha. Rathukia. Achilia mshale. No anatanarukia ri. Lakini kabla hata hajachilia mshale. Maandiko irathiri. Maandiko yatuambia vizuri. Elisha ndungata yake ya Jehova mtumishi wa Yehova akinyitirira moko ma muthamaki akashikilia mikono ya nĩgetha akirekereria mũguĩrĩ ili kwamba akiachilia mshale moko ma mũnabii mikono ya nabii makorwo me igũrũ rĩa mũthamaki yawe juu ya mikono ya mfalme. Na njĩra ĩngĩ nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ kwa nyingine nikwambia hivi kĩhoto gĩaku nĩ ndakĩigua wega mũno ya kama kwenye mkono haki mkono nimesikia vyema no nĩ rĩrĩ lakini ni hivi moko makwa rĩ mikono yangu maigĩrĩra guoko igũrũ rĩa mũguĩrĩ ikekelea juu ya mshale ndũgamĩrĩre hinya wa Ngai rĩ nikisimamia nguvu za Mungu nĩ ũkahota thũ ciaku utashinda adui zako. no ngoro kũrathũkia wĩ wika lakini kama utaachilia peke yako kĩu nĩ kĩhoto. Hiyo ni haki na ukweli. No ndaigirira moko makwa iguru ria mugu ucio lakini nikiwekelea mikono yangu juu ya mshale kia moko makwa uachilie katika mikono ya mugu ucio juu ya ule mshale ni ugatoria thu ciaku bila shaka utashinda adui wako. Muthamaki akirekereria fanya akatilia akirwa atiriri akaambiwa mwana uguo warekereria unaona vile uachilia moko makwa mikono yangu me iguru ria mugu ucio juu ule mshale uguo niguo ritoranagiria vile ndivyo utashinda nini. Ni no thiende Elisha mimi naweza enda mimi kama Elisha kama ndiko bagani acokire agikua mimi nitaenda na niko nasema ni kufa no ni ndathiire lakini mimi nikienenda bara yaku yothe vita zako zote hinya wa Ngai ni uri ukaga nguvu ya Mungu itakuja wewe utoraniria kushindania ugatoria kihoto giothe unashinda haki yote. Amen. Amen. Hau hadi tutanathoma hako igatiriri pale hatukusoma andiko sema munabii akira muthamaki nabii akamwambia mfalme oya itana gumuguĩrĩu chukua sasa mshale rathukia thĩ achilia chini akirathukia maita matatu tilia mara tatu pa matatu 1 2 3 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ maandiko sema hivi munabii akirakara mũno akakasirika sana nĩ tondũ wa mũthamaki ũyũ kwa sababu huyu mfalme kũhutithia maita matatu kugombesha mara tatu atendaga rathukie maita matano kana matandatũ alikuwa mara tano kama sita tondũ mũrire atĩrĩrĩ kwa sababu kamwambia hinya wa Ngai woka igũrũ rĩaku rĩ nguvu za Mungu zikija juu yako nĩ ũgatoria thũ yaku ona maita matano kana matandatũ utashinda dunia kwa mara 5 no tondũ warathukia matatũ rĩ kwa sababu umeatilia ũkũrũgamĩte mwena wa kĩhoto rĩ na ukasimama na mwena wa fakti rĩ na upande ukweli ũrĩtoragia thũ ciaku maita macio utashinda mara hizo tatu. rĩu reke tũrĩkie kĩhunjio watatumalize mahubiri. rũgano rũrũ rwa Elisha na mũthamaki rwatũruta atĩa Ina habari ya mfalme na Elisha tufunze nini? Nenda kwa maũndũ matano. Nataka nikupe mambo 5. 1. Nambari 1. As long as guoko kwa Ngai mkono wa Mungu wewe na waku juu yako ũhotani wĩho ushindi upo. ongoro guoko kwa Ngai kwĩ mwena waku kana kwamba mkono wa juu yako ũtomwona ũkĩroiga atĩa haijalishi upande huu haje guoko kwa Ngai kwĩ mwena waku lakini kama mkono wa Mungu uko juu yako no ũgatoria lazima utashinda. Thĩna nĩ rĩrĩ shida ni hii ici ikote hii nyama nĩ ciendete kũigua kĩhoto mũno. Taka kusikia ukweli na haki sana. Nĩ ũkĩrĩ bũrũri ũrĩa ũkĩhana Unajua vile tiko mũndũ atakinyĩte college kama mtu hajaenda katibu kwenda college Kenya ndũngĩona wĩra Kenya huwezi pata kazi. Nĩ kĩhoto Ni ukweli nĩguo kũrerwo ndio watu na nĩ wanasema kĩhoto na ndio ukweli huko no rĩrĩ lakini harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai rĩ pale katika kiti cha enzi cha Mungu nĩho imaga hinya ũngĩ ugaga atĩrĩrĩ kuna nguvu zingine ambazo Ngai zinasema no arutaga mũndũ rũkũngũ-inĩ Mungu ndiye atoa mtu katika akamwambararia anamuinua akarĩanĩra na anene una pamoja na mfalme na andũ a gwĩtwo ibuku hau kuna mahali kungoja kitabu pale kĩhoto kĩroiga atĩrĩrĩ lakini ukweli yasema mĩaka ĩyo rĩu wakinya weri mia kama umefika wewe hau rĩu wakinya pale umefika kuona mũndũ tũgũikaranga bwana mtu na nĩ kĩhoto kaka na ni haki andũ moyo kama mathabu we watu wanajua mahesabu atawaiga wĩna matake nasema uko na wahĩtũkĩrirwo kũ umepita wapi nĩ kĩhoto ni kweli na nĩ andũ na ni watu mũndũ kamwena ũyũ ũngĩ lakini nikija upande mwingine he hinya wa Jehova
kuna nguvu za Mungu. Ukagoko igatiriri. Utakuja na kusema Sara niahitukitia matuko. Sara hiyo kapitisha nyakati makogea za kupata. No hali gitini kia Jehova le. Lakini katika kitu cha Yehova na hoi magatona kunatoka watoto. Ona mtu ahitukitia matuko le. Hata mtu akipitwa na wakati. Gukagera njira. Shida patikana. No kihotukiro igatiriri. Lakini ukwenya Mungu unasema. Wewe msherere. Umechelewa. No divine power iratiriri. Lakini nguvu za kipekee za Yehova ni kuri gutorania. Katika Yehova kuna ushindi. Bali guko kwa Jehova kuigorera. Asho matitora ibara. Hawashindi vita. Kihotukiro igatiriri. Kwani na akisema muthamaki ni anerera. Falme amepanga sawa. Wewe mundu wothe we Babylon. Akasema yote kwa Babiloni. Dakai kuhoya mweri umwe. Asiombe mwezi mmoja. Na ni kihoto. Na ni ukweli. No mwana yuki Danieli akiuga atiriri. Lakini mimi mweri umwe mwezi mmoja ndingĩtĩkĩra. Siwezi kubali. Ahoyaga maita macio o mũthenya. Alikuwa naomba mara 3. Kihoto iga ndũkahoe. Haki na ukweli usiombe. Tondũ nĩ mũthamaki woiga. Kwa sababu mfalme amesema. No thĩinĩ wa Jehova rĩ. Lakini ndani ya Yehova. Na kũrĩ na hinya ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ. Kuna nguvu ambayo inasema. Arĩa othe mahoyaga. Ambao nyama iguaga. Na nĩ amahingagĩria. Na watimizia. Haleluya. Amina. Kihoto kĩroiga atĩrĩrĩ. Haki na ukweli ni hivi. Jabezi aciarĩtwo na thĩna. Akazaliwa kwa shida. Na rĩtwa rĩake rĩtaũragwo thĩna. Jina lake kupambanuliwa na shida. No kihoto gĩkoiga atĩrĩrĩ. Hinya wa Ngai ũkoiga atĩrĩrĩ. Nguvu za Mungu. Nake Jabezi akĩhoya. Jabezi akaomba. Akĩra Jehova. Jehova. Na ikorwo ndirikana. Mungu unipanulie mihaka. Unipanulie mihaka. Na nguvu zako. Kwa ndani yako. Sidumu juu yako. Ameni. Na Jehova. Na Yehova akigua. Akasikia. Kihoto kiroiga atiriri. Haki na ukweli ni hiyo. Mungu kweli kwa Ngai kiroiga atiriri. Lakini mkono Mungu asema. Na Jehova. Na Yehova akigua. Akasikia. Mahoya make. Maombi yake. Hatiga. Hakuna yako igatiriri. Kumalizia ni kusema. Na Jabezi iguru. Akainua Yehova. Makiria. Zaidi ya ari wa nyina. Kwa baba. Lakini akisemaje? Ni mundu wa ruo. Ni mtu chungu. Nguruga makuri. Nitasimama wapi mimi? Ni kihoto ni haki na ukweli. Kana ni haria hinya wa Ngai. Ama ni nguvu za kipekee za Mungu. Madire. Pointi yake. Nambari 2. Rogano rwa turuta atia. Hadithi yake tufunzaje? Ategwo kokwa Elisha. Ya kwamba mkono wa Elisha warugamagirira hinya wa Ngai. Ulisimamia nguvu za Mungu. Munabii nabii arugamagirira hinya wa Ngai. Anasimamia nguvu za Mungu. Na nikio muthamaki arero atiriri Elisha. Ndiposa mfalme akambona Elisha. Rathukia. Achilia mshale. No kirathukia weterera moko makwa makoro hau rathukiria. Na ukiachilia mshale uache mikono yako yangu ikawa juu yako. Thina ni uyu. Shida ni hii. Hindi rio karathukia utari na munabii. Wakati utaachilia bila nabii ni ugatorio. Utashindwa. Na nikio aria moka kanitha rimwe ni njukaga guku Thursday. Na ndiposa wale wakuja na kanisa na kinaja Alhamisi. Ngaje na munabii. Nena na nabii. Ngamona rumwikire nda kurathukia. Na simwambia sasa mweki nataka niachilie mshale. Kaje rake tumoe. Ananiambia wacha tuombe. Amen. Amina. Nikio yule kwagwo to mwaki ha. Ndiposa moto katajwa hapa. Haria umaga. Kuna mahali watoka. Amen. Amina. Ndukanetikire kurathukia muratho waku. Usiachilie mshale wako. Kana ni gathoko urenda kuiga. Kama ni soko. Kana ni bushiri. Kama ni buchari. Kile urenda kuiga. Chochote ambacho wataka. Jigure gwatangathwo haha Alhamisi. Tangazo hapa Alhamisi. Ukamurathukia hamwe. Njoo mwachilie mshale pamoja. Guoko kwa Elisha. Mkono wa Elisha. Kwaigirĩrwo moko-inĩ ma mũthamaki. Ulipowekelewa juu ya mfalme. Akĩrwo ũguo nĩguo ũrĩtoragia. Akaambiwa vile ndivyo utashinda thũ ciaku. Adui zako. Tũrĩkie gĩthomo rĩu. Wacha tumalize ibada sasa. Namba 3. Nambari 3. Always involve the prophet. Hĩndĩ ciothe. Wakati wote. Ĩtĩkagĩria mũnabii. Muhusishe nabii. Agatonyagĩrĩra. Awe mahali pote. Mĩbango-inĩ yaku. Mipango yako yote. Nĩũkũririkana mũthuri wetagwo Saũlũ. Wakumbuka Sauli. Mahĩngĩcanaga mũno na Ngai nĩ tondũ mĩbango ya Saũlũ. Sauli wakakwazana kitu na Mungu kwa sababu mipango yake. Gwĩbangĩra maũndũ mothe. Alikuwa anataka ajipangie mambo yote. Mahĩngĩcania na Jehova mũthenya ũmwe. Walikwazana na Yehova msiku mmoja. Ndio nini Amaleki othe. Akamwenda umalize wa Amaleki wote. Maandiko makaiga akioya imwe hamwe na muthamaki Agagi. Maandiko sema akachukua zingine pamoja na Agagi. Ngai nĩwe wamũrathio nine. Mungu ndiye akamwambia na uangamize. Nĩaiguire. Akasikia vizuri. No gwathĩka hatirĩ. Lakini utiifu hakuna. Hĩndĩ ciothe. Wakati wote. Kiugo kĩrerwo nĩ mũnabii. Neno ambalo nabii
asema, etĩkagĩra gĩa kũrutĩra wĩra, bali kufanyia kazi always wakati wote, involve, husisha, etĩkagĩria. kubali. 2 Chronicles 20:20 yugĩte atĩa? Mambo ya Nyakati wa Pili yasema atĩ wathĩkĩra anabii, ya kwamba ukitii manabii, mĩbango yaku yothe mipango yako yote nĩrĩgacagĩra. itakuwa shwari. Kwĩ andũ njũkire gũkĩria, Kuna watu nikaja niwaamshe, etĩkagĩria mũnabii balisha mnabii mĩbango-inĩ yaku yothe mambo yako yote na nĩrĩgacagĩra. na itakuwa shwari. Pointi ya kana, Pointi nambari 3, nambari 4, samahani naomba. gĩaga na wĩtĩkio na mũnabii, Wena imani na nabii, ona kũngĩkorwo ũrĩa aroiga kama kwamba venye asema gũtioneka ta kwĩna njĩra ndũ, haionekani njia sawa. nĩũkũririkana Elisha nĩegũkorwo nĩ mũndũ gwĩtwo Naamani. Hebu kapumzika pale ndani, nĩũrarĩrio, naongeleshwa na nani? nĩ mũthamaki wa Suriata, Mfalme wa Suriata, enda kũhonio. hata uponyaji. Ndĩciragia tarĩ toro, Nafikiria pengine alikuwa amelala thimũrĩa thambe oge maita mũgwanja mara 7. okay, mũtheru nĩndĩramenya nĩ mũtheru, najua ni msafi, no ndaigage thambe, lakini nasema ende aoge. ũcio ũmakagia. Jambo lanishangaza, ndaiga pointi ya kana, na nimesema point nambari 4. ciugo cia mũnabii rĩmwe nĩcioneka ta itiraingĩrana na ũrĩa ũrenda we. Habari ya nabii wakati mwingine unaonekana kama ingiani na wewe, no ciandĩkĩre. lakini ti. Elisha no, Elisha ni nani? ararwo mboga nĩ ngagatu, Ambiwa boga ziko kali, akaigĩra he bakũri. sema leta bakuli. Elisha ndo amena bakũri, ĩrehe bakũri. Elisha wao watu wako na bakuli, leta bakuli. Elisha no, Elisha ni nani? arerwo nĩ mũtumia niĩ ndĩna thiirĩ, Anakuwa mama, mimi nina deni, mimi niko nayo deni. carie nyũngũ, Tafuta chungu. nyũngũ na thiirĩ ingĩrana, nyũngũ na thiirĩ ona hatirĩ handũ iratwara. Deni za damana wapi hapo? Mũnabii wakwa ĩkorwo hana Elisha no gwĩka kĩũndũ, Nabii wako ni kama ni Elisha naweza kufanya mambo. ndoka ũhere ndĩna thiirĩ, Nimekuja uniombee niko na deni. thiĩ ũgacarie nyũngũ, Enda utafute nyũngũ chungu. na thiirĩ. Chungu na No deni. tondũ nĩ mũnabii woiga ũguo, Lakini kwa sababu ni nabii, nĩ kũgĩaga na njĩra. kuna njia. Jesu ena kaũndũ kao Elisha we, Yesu ana mambo ya Elisha. mũndũ aroke gĩtumumu Anakuja kwa kipofu. ũguo akahutahutia nĩwe Jesu, Vile guzio, wewe ndio Yesu. ndĩrenda kũhona. Nataka nikaponye. Jesu ageka Yesu mate anatema. kũnyua maitho na mata na ndoro irokĩra ha, Pono macho na matope. Kĩrothio gĩethambe. Tanga kuja wapi enda unawe. nyonaga andũ arĩa monire Jesu agĩtua matarĩ, Wale watu waliona Yesu akitema mate. mũndũ wĩna mata ma kũigana nĩndĩramenya ena Huyo mtu ako na mate ya kutosha, ndio najua. he maũndũ mũnabii angĩkwĩra wone Kuna mambo nabii anaweza kumwambia andĩka tu, ti andĩka tu, ti andĩka tu. wanatifu. Amen. Ndio. Tũrĩkie ũhoro ũyũ rĩu. Wacha tumalize hiyo habari sasa. Pointi ya mũico, Pointi nambari ya mwisho, nambari 5. never underestimate God. Ndũkananyihie Ngai waku, Usipunguze, usidunishe Mungu wako. ndũkanetĩkĩre kũnyihia Ngai waku. Usidunishe Mungu kamwe. Amen. Ndio. Na nĩguo ndutĩte andũ kũrĩa Mwiki, Na ndio nimefunza watu pale Mwiki, matikanetĩkĩre gũthikĩrĩria mĩgambo ya andũ, wasisikize sauti za watu. tondũ ũngĩthikĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ. Ndio, kwa sababu mambo ni mengi. Nĩkĩ kĩragũthumbũra? Nini ambacho kusubua? Kanitha hau harĩa tũkoragwo kanitha hena kanitha ta mũgwanja. Pale ambapo tuko kwa kanisa kuna kanisa kama 7. Kanitha ũngĩ nĩ wakĩ we warenda wakĩ. Kanisa lingine ni la nini? Ũngĩthikĩrĩria andũ no ũnoge. Ukisikiza watu waweza choka. No rĩrĩ, Lakini Ngai wakwa Mungu wangu nĩ mũnene mũno. ni mkuu sana. Ndangĩganĩra afakti-inĩ cia andũ. Hawezi toshea katika Ndangĩganĩra ihoto-inĩ cia andũ. na haki na mambo za watu. Kanitha mũgwanja ũrenda ĩngĩ yakĩ. Kanisa 7, ukweli ingine ni ya nini? Kwahingũrwo mbaa mũgwanja andũ matiugaga ũndũ. Vilabu zikikuwa mingi 7 hakuna shida. Mĩkawa mũgwanja ti thĩna. Hoteli 7 haina No shida. kanitha mũgwanja toka hanini Lakini kanisa 7 jao kidogo, jao kidogo. Pastor K. Unaitwa mchungaji nani? Pastor tu. Mchungaji ni nani? Mchungaji nani? Handũ ronire gũkũ ngĩthoma handũ ũthome ũguo. Soma watu wa unasoma hivi. Arenda ũnyihie Ngai waku. Taka udunishe. Ndũkanetĩkĩre mũhuro wa riũa kũnyihia Ngai waku. Usikubali duniani Na kudunisha nĩndakũhe Mungu. rũtho ũngĩgakora handũ andũ maranyihia Ngai ehera ũra. Na ukikuta mahali anadunishwa ondoka. Elisha arera mũthamaki atĩrĩrĩ. Elisha akamwambia mfalme, Rathũkia. achilia mshale, achilia. Mũthamaki rĩ,
Falme akona tari gathako ke ha anaonekana kama ni mzaha. arambia 1 2 3 Anagonga 1 2 3 akinyihia ngai wake. karudisha Mungu wake. Elisha maandiko makaiga kirakara muno niki giatuma wiki uguo. Elisha maandiko sema kasirika akimwona kavukia rathukia matano kana matandatu. Afadhali wewe baachilia 5 6. Ukire kuna ndo agacie. Nimekuja kwa watu washie. Ole kuigania ngai waku. Vile Mungu wako ba. No we kuigana. Vile tu ndio watatoshea. Ngana igwa ndo. Makiruta wira pio. Umesikia watu wakishuhudia. Ngai wako ni mwagania haigana. Mungu wangu ni mwema Ndona kento yo hea mundu igana rimwe. Sijaiona Mungu kama wewe pia mtumia. No mundu ucio ngimuna tacoka haria mbere uge ngai no akohe milioni. Lakini wewe mtu kumwambia ende useme na aweze kupatia milioni. Ndio kwa nora nguo. Wacha nikanue nguo. No haigana ni hega muno, haigana ngai no haigana. Lakini kwambia ni sawa. No amura milioni. Lakini kumwambia milioni. Nikoroira kweliwa. Unanyesha kwa na mvua. Ukaanza kuingia ngai wako. Usirudishe Mungu. Akatolikia na kuga atiriri. Wacha tumalizie kwa kusema. Ibrania 11 yugete yo. Waebrania 11:11 sema hivi. Ati Ibrahimu Yakobo Ibrahim one kwiritwo na gukaigui thikio biu na ndo makero biu Ibrahimu ni mukuru biu. Hata watu wote wakasema ni mzee kabisa. Na kero kuringana na miaka yaku riu we ndungigia kindu. Na ikasemekana hata miaka ambayo uko nao huwezi pata kitu. Taigwa sama wa maandiko. Sikia utamu maandiko. Ati Ibrahimu akiuga atiriri. Ibrahimu akasema, onoko mwili wako hana to kweteri. hata kama mwili wangu ni kama umekufa. Nejoi. Mimi najua. Nejoi. Akasema najua. Mweraneli wa ciana no ciire. Ambaye anaahidi ni muhoke kukuhingia. Mwaminifu kutimiza. Ndokia kuna ndo agaciire. Nimekuja watu wagashie. Tigana ihoto cia andu. Kwani wa watu. Angĩkorwo mweraneli ni muhoke kuko nare. Kama ambaye ametuja ni mwaminifu. Mawĩra ma no arihingia. Ukweli atatimiza. Na ndonete mbura na maitho. Ataja kwa na mvua na macho. Nuhu ndonete mbura na maitho. Nuhu kwa na mvua na macho. No mumuria kimwira akaga bina. Lakini mama akamwambia mjenga sana. Akimenya mweraneli ni muhoke kumuno. Akajua kwamba mwahidi ni mwaminifu. No akoiya mbura. Ndiye tamba achile mvua. Hana ayatwo wega muno. Anaitwa vema sana. Ni Penina. Na Penina. Akawikara. Kumbia kaa hapa. Nuona kau kahiuka. Umeona mbande pita. Ni gakwa. Wani wangu. Nuona gakara thambindo. Mbona wanaosha vyombo. Ni gakwa. Wani wangu. Ona mahurukete nini na mahurukete kwa Penina huko. Hata wakipumzika kwa Penina. Penina akera kamwe. Penina namba moja. Ndugira tataguo sai. Pikia mashangazi yako chai. Aya hana mwili unyote sai ile. Ya hana. Akagana kwa guo cia kana. Baba ukunyete watu likasa. Kama mutule wa hana. Ndio mtoma maisha yana. No riri. Lakini Penina aragia kihoto. Penina akaongea Ati muthuri ko ni ahete ciana. Bwanako amenipa watoto. Na ni kihoto. Na ni haki na No ukweli. gutiagiririe hana. Lakini haikuzuia Hana Guthie Shilo. kwenda Shilo. Akarogoma kigongona-inĩ. Asimame kwa madhabahu. Onokorwo gwake nja nĩ kũrario kĩhoto. Hata kama nje kuna akina Na wewe. akĩonera na maitho gũkĩandĩkwo nguo. Anaona kwa macho watu wakiandika nguo. Gũtiagiririe Haikuzuia Hana Hana o mwaka kila mwaka kũrũgama kĩgongona-inĩ. kusimama kwa madhabahu. Ndũkanetĩkĩre Ngai waku anyihio. Usikubali Mungu wako adunishwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Amen. Amina. Kwana hinyio ndio wahe oro nginya kana biu keroro kona tiwe. Ushayapewa habari unaona kwani mimi sio mimi. Kĩhoto gĩkarũgamio. Lakini ukweli asimamishwa. Kũringana na ũguo ndakuona we. Kulingana na venye nimeona wewe. Wĩna gathĩna kanini. Wewe uko na shida kidogo wewe. Ũthiĩ gwatanĩro nĩ thĩna. Kwenda ushirika ni shida kweli. Mahoya ndawa ya thikũ 10 na hoya waje nĩ thĩna. Nimechukua siku 10 kuomba ni shida. Ũkaheo kĩhoto kerwo atĩrĩrĩ. Unapewa kweli na haki unaambiwa. Nona hau rĩu ũguo maũndũ macio wanjĩra. Unaona hapo sasa vile mambo umeniambia haya. Twatũraga namo. Tulikuwa nayo. Nona ndara me ũguo ramĩona ĩyo ndarama. Umeona Niĩ moko maya mametarũrĩte gũtarũra ngahũra ũguo ĩgatarũra. hii nimepiga matali nimerarua. Ũkaheo twakĩrwo ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Hakuna mahali umeenda. Tuonete ingĩ tawe. Tumeona wengi kama wewe. Nĩ kĩhoto. Hiyo ni haki na ni ukweli. No gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova rĩ. Lakini katika hicho enzi He hinya ũkaga gwĩka atĩrĩrĩ. nguvu za kipekee zaja kufanya Kuoya ũrĩa mwagi kuchukua mbaya kosa akamũhe. anampa. Ũrĩra Jesũ rĩ. Pigia Yesu makofi. Kĩhoto nĩ kĩheanagwo gĩkerwo atĩrĩrĩ. Wala haki ya pena watu wasema Kũringana na kawĩra kau ũraruta rĩ. kulingana na ile kazi wewe wafanya. Gwĩcokanĩrĩria ũkagĩa kaburoti. Kukusanya 1000 bila upate ploti. Mũndũ wakwa iganĩra tu hau ũrĩ. Mtu wangu utosheleka mahali ulioko. Nĩ kĩhoto nĩ ma.
Ni haki, ni ukweli. Wala akakawira kale urutagari. Ndio ukiangalia kazi ambayo wafanya. Ni ukuhurukaga. Utakaka. No he Jehova we mwana oge. Lakini kuna Yehova upande mwingine. He nyoke umaga he Jehova. Nguvu zingine zatoka kwa Yehova. Ugaga atiriri. Sema hivi, Jehova niwe murithi wako. Yehova ni mchungaji wangu. Mimi. Tinyo mwana kihoto niwe. Sio nyinyi. Mimi. Ndile kindu ngiaga. Siwezi kosa chochote. Kihoto kiro igatiriri. Akisema na ukweli sasa. Kawira kau ningi mana geria. Na kazi wengi wamejaribu. Wewe ukithoma kama ilo ri. Wewe ukisomea kama ilo. Ndale na bushiri wewe. Mimi nilikuwa na buchari wewe. Okay, kuko bushiri wa igare. Ndio kwa hivyo buchari ambao umeweka. Ni tunageria mawira macio. Tumejaribu zile kazi. No he hinya wa Jehova. Lakini Yehova. Ungatiriri. Yasema hivi. Hindi ya Shadrach, Meshach na Abednego maikilio mwaki-ini. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego kwa moto. Ukiona mundu wa kana. Nekana mtu wanne. Wewe akuwaigire na kuthoma gwaku na experience. Wewe yako ukaweka kwa kusoma kwako na ujuzi wako. No yako ndahi ngurare. Lakini mimi nilipofungua. Ale mundu wa kana uliokaga hau akametaga. Kuna mtu wanne atakuja hapa na waita. Kai mugule. Yari mundu. Na hakuna hagurwo muno. Hapo kunanunuliwa sana. Tukumenya mundu he mundu ameta. Sio ujuzi sana. Kuna muteko mundu he mundu umetaga. Hata kama hamuoni kuna mbaya na waita. Kihoto. Hata ukweli ambao ulioko. Hinya wa Ngai. Nguvu za Mungu. Atiriri. Kuna ndo mwa kuiguthia ndo wewe. Kuna watu wajua kusikiza watu. Wai kario thigo gitariro. Unahesabiwa. Wakirojere ogerete ri. Wajia ambao umepitia. Tuonete aiki muno. Tumeona wengi sana. No. Lakini hindi iria Elisha, wakati Elisha erire Ahab, alipomwambia Ahabu, inuka, enenda, ni gukura. mvua itanyesha. Gutire mbura Elijah onete. Hakuna mvua ambayo Elisha aliona. No eka undu amenyaga. Lakini akajua jambo. Guoko-ini kwa Jehova. Kwa mkono wa Yehova. Ni gukoragwo na hinya wa kuria mbura. Kuna nguvu ya kufanya mvua inyeshe. Wewe ni ugute ihoto nyingi muno cia maundu kuma. Wewe umesikia mambo mengi ya mambo kukauka. Na ni kumu. Na kumekauka ndio. No kamwena wa divine power. Lakini ukija upande wa nguvu za Elisha akera dungata akitathie. Elisha akamwambia maandishi, enenda uangalie. Kana kwina mbura. Kama kuna mvua. Wale kama kaigatiriri. Maandiko yanasema hivi. Maitoro mugwanja dungata igacoka. Ya kwamba mara 7 mtumishi anarudi. No mwisho maandiko makaigatiriri. Lakini mwisho maandiko yanasema Elijah akiona gatu kaigana tagu guoko kwa mundu. Elijah akaona wingu kama mkono mtu. No kihoto kiro igatiriri. Lakini kweli ambao uliokuwa sema hivi. Kwina mbura gutingiura. Kiwa na moyo. Kwina jua gutingiura. Ukiwa najua uwezi ukwezi. No Elijah akaigatiriri wewe urore. Lakini Elijah akamwambia ndio uangalie. Na maandiko makoiga wega. Maandiko yanasema vizuri dhahiri. Ego gikiura. Mvua ikanyesha. Hindi ya twambiririe kanitha nyumba. Wakati tukaanzia kanisa nyumba. Ngiona twana tutatu ni tuoka. Nikaona watoto watatu wamekuja. Ngimenya ni uguo. Nikajua ni hivyo. Kihoto kiraiga guku ndungihingura ni kuritu. Kweli na yake sema hapo huwezi fungua ni kugumu sana. Divine power iranjira atiriri. Nguvu za kipekee zaniambia. Goko. Gatutaga guoko. Wingu kama mkono. Ngira mwathani arogocwo. Ambaye Mungu sifiwe. Ngai amurathime. Mungu abariki. Na rikorwo thiini waku wa guthikiriria kihoto kiaku. Ndani yako sisikie ukweli wa watu. Tondu ukitegera andu matu ni ukuhe. Kwa sababu ukitega masikio kwa watu utapewa mambo mengi. Ni ukuigithia uhoro wa thina uria ikaraga. Utasikia venye ulimwengu uko. No itikagiria. Lakini kubali hinya wa Ngai. Nguvu za Mungu. Uria uma giti-ini giake. Goya toka kwa kiti chake. Ugaguthamakira. Tamalaki ndani yako. Gwenda kumbura ndikigongone-ini gia gaciĩ. Nataka nitangaze kina kiniki. We urotoria thini wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wewe ushinde katika jina la Yesu. Kuona mũnabii. Kuna mnabii. O kiumia nĩ arũgamaga haha na akaina andũ marathimwo. Na Jumapili asema watu wabarikiwe. Ndũkanetĩkĩre matukũ marĩa mothe ndanaikara harĩa mĩaka mĩingĩ mũno. Nyakati nimekaa hapa miaka mingi sana. Nĩatarire gaciĩ njikarĩte mĩaka 20 haha. Nikakata hesabu gaciĩ nimekaa miaka 20. Ndirĩ ndetĩkĩria ndungata mũnabii agwete kiugo na nyume harĩa roguo tũhũ. Sijakubarisha nabii na nene nitoke hapa bure. Tondũ nĩnjũĩ kiugo kĩa ndungata kĩaria nĩkĩrĩtwanaga na niĩ ndĩ cio. Maana najua neno la nabii taniandamana na mimi. Ndũkanetĩkĩrie kũrathũkia mũratho waku hatarĩ moko ma ndungata. Usikubali kuachilia mshale wako bila mtumishi. Nĩgũkaritũha. Itakuwa ngumu. Na nĩũgacoka haha. Na utarudi hapa. Ũinamĩte mũno. Umeinama sana. Mũguĩ waku o ũrĩa ũhana. Mshale wako vyote. Na makĩria mũno wahunjia na andũ arĩa tũtungataga. Na zaidi watumishi wa Mungu. Ndũkanetĩkĩrie. Usikubalishe kũrathũkia mũratho waku wa ũtungata. kuachilia mshale wa huduma hatarĩ moko ma ndungata. bila
mkono wa mtumishi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Na nĩ ũkona maciaro. Taona mazao. Rĩu harĩa hakĩrĩkia chapter ũgĩthiĩ ũrĩkie rĩ. Pale kumalizia mlango ule kumalizia. Mũthamaki. Sema mfalme. Atoririe thũ ciake. Shida adui wake. Maito matatũ tu. O marĩa arathũkirie matatũ. Mara 3 bila aliyechilia 3. Ĩtĩkagĩra. Kubalisha. Kiugo kĩanyu kĩa wĩtĩkio haha. Bali neno ikineno hapa imani. Ũgeetĩkĩria gũkũrutĩra wĩra na njĩra. Bali nakufanyia kazi kwa njia ya kipekee. Nĩtũrũgame tũcokie ngatho. Wacha tusimame tukashukuru. Thiĩ ũhingũre dirisha yako ya irathĩro. Enda ufungue dirisha yako ya mashariki. Ũguo nĩkuo kaũndũ karĩa gothe ũrenderia gwĩka thiĩ wĩke. Jambo lolote unatamani kufanya nenda ufanye. No ũtaneka. Lakini kabla utende. Ĩtĩkĩria moko ma ndungata. Balisha mikono ya nabii. Marothokie hamwe nawe. Yachilie mshale pamoja na wewe. Nĩ kaũndũ kanini mũno. Ani jambo dogo sana. Ĩtĩkĩria Elisha. Balisha Elisha. Akamenye. Ajue. Ona ka message tu nĩ kaigana. Hata ujumbe watosha. Ndetwo handũ wĩra-rĩ. Naitwa mahali kazi. Njigĩrĩra moko na wĩtĩkio. Niwekelee mikono kwa imani. Nĩ ndanona ũguo haha. Nimeshaiona hivi hapa. Ndoya license ndokire ngĩmĩteng'eria ihenya haha. Nilipochukua cheti cha udereva nikaleta. Na mwĩhokeku. Na Mungu ni mwaminifu. Kũrĩa gwa thũngũ kwandĩkwo wĩ ndereba. Kwa wazungu kwa ajili ya kuwa dereva. Experience ni miaka 4. Aha, miaka 4 ujuzi. Niĩ ndandĩkirwo ĩtaninĩte mwaka. Nikaandikwa kabla nimalize mwaka. Ĩtĩkĩria kaũndũ gaku kanini mũno. Jambo lako dogo sana. No koneke ta ge kanini. Naweza onekana ni kidogo sana. No karathũkio hamwe na ndungata. Lakini kiachiliwa pamoja na nabii. Nĩ kũrĩgana na ũhotani. Mambo itakuwa salama. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Mbona tutucokie ngatho. Nitaka tukashukuru. Thĩinĩ wakwa ndaigua kũrĩa andũ mekwenda kũririkanwo nĩ Ngai. Ndani yangu nasikia watu kunao wanataka kũrĩa andũ Ngai arenda kuoya na igũrũ. Mungu anataka kuinua watu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Ngai ũcio nĩwe ũĩ kweheria ihoto ciothe. Mungu ndiye anajua kuondoa vijisababu na gũtirĩ kĩhoto na kĩmwe kĩaragio nĩ andũ. Na hakuna sababu watu waleta. Kĩaragio nĩ andũ. Ambao watu wanena. Kĩngĩtoria hinya wa Ngai. Bao inaweza shida nguvu za Mungu. Elijah arathiĩ agakoma akoiganire kethire rĩu. Elijah akaenda kalala akasema wacha mimi nikaangamie. Ngai akamũtũmĩra mũraika. Mungu amtumia ndĩna Ngai nĩagũtũmĩra mũraika na akũhatũre. Najua Mungu atakutumia malaika. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Nĩ ihoto irĩkũ icio irũgamĩtio mbere yaku? Vijisababu gani zimesimamishwa mbele zako? Ũkaigithio na ũkerwo. Wasikizwa waambiwa. Atĩ kũringana na ithuĩ. Kulingana na sisi. Na family itũ. Familia zetu. Hau tũtikĩraga. Pale hatupiti. Na nĩ mogatarĩrwo no na ng'ania hii. Ndio sababu unaona fulani. Mama guo na tante. Ũkaiguithio ũgaikario thĩ. Unasikizwa ketishwa chini. Ũkaheo ihoto. Unapewa vijisababu. Nĩ wega kwagarara hau. Ni vema kupita pale. Ũkoiga atĩrĩrĩ. Unasema hivi. Nĩndĩ handũ hangĩ ndutaga hinya wakwa. Mimi ni mahali kwingine natoa nguvu zangu. Hau hakihoto kĩu mũrahe acio nĩ andũ aitũ na thakame itũ. Zile sababu na mambo ambayo mwanipa ile ni damu yetu. No he handũ hangĩ ndutaga hinya wakwa. Lakini kuna kwingine ambako natoa nguvu zangu. Hetagwo Jehova Jireh. Aitwa Jehova Jireh. Ngai mũheani. Mungu ambaye hupeana. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh, ririkana andũ aku Ngai. Nĩ maiguĩte ihoto nyingĩ mũno mwana. Wakasikia vijisababu vingi. Nĩ maikarĩtio thĩ makaheo kĩrĩra kĩnene. Hewa mambo mengi. Oi, na makerwo hau matingĩkĩra. Mambo pale hawezi pita. Nĩ twagarũra Ngai witũ ihoto icio. Tubadilishe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Angĩ makerwo matingĩgaya gũkũ. Na anaambiwa waziridi hapa. Ngai nĩ ũkũmahe mwathani kũrĩa gwĩ kwao. Wĩ mũheani mwathani. Na hĩndĩ ĩyo waheanire ndũrũme Ngai witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu endaga kũnina mwana Ngai. You are Jehovah Jireh my God. Nĩ ũkũmanengereria mwathani. Tarora kinyũrũri gĩkĩ Ngai witũ. Na githĩ tiwe warĩ na hana mwathani. Hĩndĩ ĩyo wanyũrũragio Ngai. Wee no wabangĩte atĩ ihinda no rĩgakinya mwathani. Ũmanengererie Ngai waku. Manengererie Ngai. Kũrĩ na hinya umaga he Ngai. Kuna nguvu ambazo zinatoka kwa Mungu. Nĩ kũrĩ na hinya umaga he Ngai. Ndio kunaweza nguvu ambazo zinatoka. Nĩ kũrĩ hinya Ngai arekagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa andũ. Akamacenjeria imera. Abadilisha majira. Eni Ngai no ahote gũkũruta hau ũrĩ. Mungu atakutoa mahali ulio. Tiga kũnyihia Ngai waku. Wacha kurudisha Mungu wako. Tiga kwĩrũirĩra cia andũ. Wacha kupewa taarifa za watu. Mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Ngai no ahote gũkũruta hau. Mungu atakutoa pale. Thank you Lord. Eni mwathani na githĩ ndũkĩgarũraga imera. Eni Ngai witũ. Na githĩ gũtikĩrĩ na hinya wa kuoya andũ na igũrũ.
moe na iguru Ngai, moe na iguru Mwathani, maririkane Ngai wakwa, moe na iguru Jehova Ngai wa iguru, meke wega Mwathani, nĩwaheanire mwana Ngai wa Sara na Ibrahimu baba, mahe Isaac, mahe Ngai wakwa, no hote Mwathani, nĩũgarũraga Ngai, nĩtũiguĩte irĩra nyingĩ. Yes, in the name of Jesus. Rabaganda bushaka rabaganda, ripa poshe ketere baza, ripa kose tere bazaya, eni, osho ne wohinya wa Ngai, Ngai osho setege imera, Ngai osho garuraga mundu, Ngai osho weheragia rumena, na kenyararo, eni, Ngai osho ne woririkanaga andu ake, nekore na hinya umaga he Ngai, nekore na hinya umaga he baba, agacenjia imera. Tigakunoga kwina Ngai ureka maundu, eni aroria mwina kunde muririkane wene warikanire Israeli kuria Misiri, kihoto kiari marutage wira mathondekage maturubari, no nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũrutaga andũ ũkombo-inĩ. Rabagashaka rabaganda, mikabushekere baganda rabazaya. In the name of Jesus. Yeni kũrĩ andũ mararirikanwo, Emi nimegũthiĩ wĩra mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Matakĩnyũrũrio mũno, maririkane Ngai wako. Kwĩna hinya gĩtĩ-inĩ kĩa Jehova, kwĩna hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ na hinya wa kuoya andũ na igũrũ. In the name of Jesus. Makata zabaganda rabosi kalimaganda. Wetiga kunoga nari korwo nĩ kĩhetwo mweke ta ũyũ wa gũthaitha Ngai, ĩni ndwĩre Ngai akũririkane. We rathũkia mũratho waku na wĩtĩkio, rathũkia mũratho waku wa wĩra, rekereria mũratho waku rĩu, rekereria mũguĩ waku rĩu, biacara icio biacara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra mega, ndio inawezekana. With God, all things are possible. In the name of Jesus. Oh Lord. Thank you, God. Thank you, God. Thank you, Mwathani. Ngai wega baba, nĩ wega. Matikũnoga rĩngĩ, matigũthekererwo rĩngĩ, matikũnyũrũrio rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the name of Jesus. Twĩtĩkanĩrie rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wacha tukamini pamoja na jina la Yesu. Ndaigua andũ kũrĩ andũ maroiga thĩinĩ wao. Naisi watu wasema ndani yao. Nĩtũiguĩte ciugo icio mũno. Tumesikia yale maneno sana. Tũiguĩte Ngai nĩaririkanaga. Mungu hukumbuka. Na magakua ngoro mũno, makaga nĩtũiguĩte ihunjio cio mũno. Wakasema tumesikia mahubiri yale sana. Nĩ kĩhoto gĩaku kĩu. Ni haki na ukweli. Kĩhoto gĩaku nĩũiguĩte mũno. Umesikia ndio. No mũthenya wa ũmũthĩ, lakini siku ya leo njũkire gũkwĩra ta ũrĩa Mariamu erirwo nĩ mũraika. Nataka nikwambie kama vile Mariamu akaambiwa na malaika. We Mariamu ũroiga ndũngĩgĩa mwana. Wewe Mariamu wasema jifungua. Tondũ ona ndũkĩhikĩte. Maana hata hujaoleka. No mũraika akĩra Mariamu. Lakini malaika akamwambia Mariamu. With God. Kwa Mungu. With God. Kũrĩ Ngai. Harĩ Ngai. Kwa Mungu. Mothe. Mambo yote. Nĩ mahotekaga. Yawezekana. Oi, angĩ makuĩte ngoro tondũ nĩ maiguĩte ũhoro ũyũ mũno. Kuna ambao wamekufa roho wamesikia sana. Makinyĩte harĩa Hana akinyĩte. Wamefika mahali Hana alifika. Ona moka kanitha moka ta marĩa rĩu. Hata wakija kanisani wanakuja kama walevi. Ona mageragia kũhoya makaremwo. Wanajaribu kuomba wanashindwa. Tondũ nĩ maiguĩte mũno. Kwa sababu wamesikia sana. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Lakini katika jina la Yesu. Mũthenya wa ũmũthĩ. Siku ya leo. Thũ icio igũteng'eretie. Maadui ambao wamekukimbiza. Ndũgaciona rĩngĩ.
hautawaona tena, ugaciona rĩngĩ, hautawaona tena, ugaciona rĩngĩ, hautawaona tena. maithori macio rĩrĩte, machozi yameumia, o ta ũrĩa mũnabii erire Hana, kama vile nabii akaambia Hana, Jehova aroigua kĩrĩa wĩrirĩirie. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, nasikia kabisa ndani yangu kuna watu wanakumbukwa. Hana akĩinũka mũciĩ, Hana akienda nyumbani, akĩinũka na Isaki wake na wĩtĩki, akaenda na Isaka kwa imani. Penina amwetereire mũciĩ amũthirĩkie ũrĩa amũthirĩkagia. Penina akifanya nyumbani ili akamdhihaki. Ndamenyaga thĩinĩ wake nĩ kũmbĩkire maũndũ, hakujua ndani yake mambo yameubika, arĩa magwetagĩrĩrwo mũthenya magũthirĩkie, anawakungojea kila siku akudhihaki. Matiramenya nĩ uma kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hawajui ulikuwa kwa madhabahu leo. Amũkĩra mbegũ yaku, ni umepokea mbegu yako, amũkĩra mbegũ yaku ya Samueli, pokea mbegu yako ya Samueli, amũkĩra mbegũ yaku ya Samueli, pokea mbegu yako, amũkĩra Samueli waku, pokea Samueli wako. Penina ndarĩ gũkũ, Penina hayuko hapa, Penina ndarĩ kĩgongona-inĩ, Penina yuko kwa madhabahu, agwetereire mũciĩ agũthirĩkie, amekungojea nyumbani, ndaramenya mbegũ ya ũhotani nĩ ĩtonyire thĩinĩ waku, amũkĩra ũhotani waku rĩu, amũkĩra wĩra waku rĩu, amũkĩra biacara yaku rĩu, tondũ hinya-inĩ wa Jehova nĩ kũrĩ na ũhoti wa kwambararia. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ wega nĩ kũmaririkana, nĩ wega nĩ kũmahotanĩra, nĩ wega nĩ kũmarathima, nĩ wega nĩ kũmoya na igũrũ. Maroiga nĩ mahingĩte biacara mũno, wona kumbũra no mekũhingũra. Mwathani nĩ ekũhingwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Angĩ Mwathani metereirwo hwaĩ-inĩ nĩ landlord ao Ngai, nĩ ndahoya kũgĩa na njĩra, kũrogĩa na njĩra rĩu, kũrogĩa na kĩrathimo rĩu, kũrogĩa na kĩama rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na ta ũrĩa Elisha erire mũthamaki, kuona nĩ warekereria mũguĩ ndirica-inĩ ya irathĩro, ũguo noguo ũgatoria thũ ciaku. Na ndĩ kĩgongona-inĩ nĩ ndoimbũra Mwathani, marotoria thũ ciao, marotuĩka atorania, marotuĩka atorania. Marathima Ngai wakwa, matũrĩte nyũmba yaku magũthaithaga, matũrĩte nyũmba yaku magĩkũhoyaga. Ũromaririkana Ngai wakwa, ũromarathima Ngai, ũromoya na igũrũ. Na nĩ ndetĩkia kuma kiumia Ngai nĩ ũgũkũgĩa na ũira ũrĩa ũmekĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Naona ndacokia rĩĩtwa rĩaku Ngai ihoretwo nĩ riri, o kuma kĩambĩrĩria nginya tene na tene. Nenda kwambararia ngũtũgĩrie mũno